Amen. Amen. Twakunyita ugeni mutwiroreri witu muthenya wa umuthi twi Monday mweri 19 na niturakena gukorwo nawe mitambo-ini muthenya wa umuthi otoria ukorago uri mutugo witu tucemanagia aba oro muthenya wa mwambiririo na nigetha tugoshe Ngai na tumwambararie na tumutie. Umuthi tugukorwo tukimugosha na nyimbo cia kumuthathaia ni tondu mwathani ni agirire. Koguo ningukuria na gitio okuri ori tuke kunyitanira hamwe na ithwe utuike wa kwibariria nigetha tugoshe mwathani na tumwambararie thiini wa mawira maku mothe. Ni wega gutauka gwa kana go acknowledge Ngai ekuo na umwitikie. Umuthi ni turamwitikia ni tondu wa maundu manene. Ririkana tiko tukaga go perform, tukaga guthathaia hamwe nawe we uratwirorera nawe uratuthikiriria, na koguo ni no tukwendithirie mahinda mega mena umithio mbere ya Ngai, wone maciaro makaundu gaka tukoragwo tugika tuticemanagia ota mutugo. Na no nyende ukimuria ithuothe twambiririe na njira ya gitio twite mwathani na nigetha oke thiini wa gikaro giki ona kuu uri. Ririkana mwathani te munyihanyihire. Our God is omnipresent, kana akoragwo kundu kuothe hingo ciothe, na koguo no ngurie na gitio utuike wa kuinamia uthio waku ithwe twi guku na aria maratwirorera na aria maratuthikiriria tuinamie mothio meitu na nigetha tutuike makwaria ihoya mbere ya Ngai ni tondu ni agiriire. Mwathani ni twagutia na ni twakwinyihiria. Wi Ngai munene ni wagiriirwo gutio ni andu. Ona araika meku matwini ni makwinamagirira mwathani makuuga ni wagiriire. Na ithwe muthenya wa umuthi mwathani ni turakwenyihiria mwathani tugiguthathaia twahoya gukoroho gwaku gukoro hamwe na ithwe turoria hinya wa roho waku mutheru atucerere hamwe na athikiriria meitu muthamaki kiria marakwimboka na magakwirigirira utuike wa kumakinyaniria mwathani. Mandiko maugaga ati na mumeririria mangoro cia aria mathingu itigatuika matigatuika maguteanirio mwathani. Na turakwimboka umuthi ati ni ukuhingia meririria mangoro citu muthamaki. Ungiro tuika wa kwamukira hinya na ugoshi mwathani tugigutia na njira ya gukwinira mwathani. Tworia mwathani reke meciria maitu, reke mere itu na ngoro citu na maundu mothe maria makonainie na ithwe mwathani matuike mwathani makunyitanira hamwe ni ithwe tugikwambararia muthamaki wa Isiraeli. Ni utikite muno na uguo niguo tukite kwanirira ati ni utikite na wi wa magegania meithu-ini meitu muthamaki. Aikoro kwina mo mahonu marwaru mwathani twahoya umahonie. Aria marakwirigirira na njira ngurani muthamaki twahoya utuike wa kumarathima mwathani makinyerie wega waku na utugi waku umatungatire muthamaki wa Isiraeli. Reke hinya wa mutharaba ukorwo niguo gitumi gitu muthenya wa umuthi gukwirigirira na gukwihoka muno makiria ni tondu ni tukuona mawiko maku muthamaki wa Isiraeli. Reke tugikwinira muthamaki wa Isiraeli, araika maku matutungatire muthamaki wa Isiraeli. Ungiro tuika gutwamura muthamaki na wamure ni mecitu tutuike mwathani otakaramu moko-ini ma mwandiki uria mugi muthamaki, na nigetha tukwinira na tukugoshithie gwithi ciothe na nduriri ciothe imenya ati wi Ngai. Ni twagutia na ni twakugosha na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Uguo niguo twahoya na twetikia ithuothe tuge amen. Amen. Mwathani ni aturathimite ngemoka wiki yaku ni koretwo ya magegania, na koguo tukuthie imwe kwa imwe guthathaia mwathani na kumwira ni agiriire na tutire na Ngai ungi take. Zeke parandesha no bingure kanua gaku we mucii we guku ugitwiragira ona ithwe tureina batubingure kanua gaitu tutie tunua twitu tuteirie mwathani. Ni agiriire guteo, ni agiriire guteo. Ratesha te paria zukapura mekenda barusha rebadoza rime sarabadaga dosha yena manushe rebedezi ino salebegede salabalabadosha. Thank you Jesus. Newe ganjesu tuge kwambararia muthamaki wa Isiraeli. Ongero twika wa kwamukira ugoshi mwathani. Ongero twika wa guteo muno muthamaki wa Isiraeli. Yes, aleberegede shanana na manosha ripande bazuzare pariazu. Bingura kanua gaku omuthathagia mwathani. Bingura kanua gaku omuteithie. Inamia uthio waku omukumie mwathani. Ni tugugukumia muno ota uria araika me matwine makweina magirana makuga we mutheru
Oguo niguo turagukumia na tugaguteithia thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Netwagotea Jesu, netwagotea muno makeria, netwagotea muno makeria. Jehovah, we wa magegania, we wa magegania. Jehovah, we wa magegania, maweko makune manene. Jehovah, we wa magegania, tweide we wa magegania. Jehovah, we wa magegania, maweko makune manene. Jehovah, we wa magegania, we wa magegania. Jehovah, we wa magegania, maweko makune manene. Jehovah, we wa magegania, Jesu we wa magegania. Jehovah, we wa magegania, maweko makune manene. Jehovah, netwagodadaya, toide netwagodadaya. Jehovah, netwagodadaya, maweko makune manene. Jehovah, netwagodadaya, Jesu netwagodadaya. Jehovah, netwagodadaya, maweko makune manene. Jehovah, netwakwambararia, Jesu netwakwambararia. Jehovah, netwakwambararia, maweko makune manene. Maweko makune manene, makune manene. Maweko makune manene, maweko makune manene. Maweko makune manene, Jesu makune manene. Maweko makune manene, maweko makune manene. Maweko makune manene, Jesu makune manene. Maweko makune manene, maweko makune manene. Wambararia Bwana ni Yesu Kristo, ambararia muno Yesu. Oh, oh. Jehovah, netoigane wega, Jesu netoigane wega. Jehovah, netoigane wega, maweko makune manene. Jehovah, netoigane wega, Papa netoigane wega, netoigane wega, maweko makune manene. Oh, Jehovah, netwagoteithia, Jesu netwagoteithia. Jehovah, netwagoteithia, maweko makune manene. Jehovah, netwakwambararia iguru muno, netwakwambararia. Jehovah, netwakwambararia, maweko makune manene. Maweko makune manene, Jesu
Yakweregerera ndire, otiga
Gacoke kwena mwati Nonyende tunyitanire kumuthathaia tu Oshiakumagio ni araika Tumuinamire muno Tumuterithia Hallelujah Wewe munene Mwathani wewe munene Wewe munene Mwathani wewe munene Ndambararia mukoma kwana iguru ndacokia ngatho Ndambararia mukoma kwana iguru ndacokia ngatho we munene wewe munene Mwathani wewe munene wewe munene wewe munene Mwathani wewe munene wewe munene wewe munene Mwathani wewe munene Yesu wewe munene twaina wewe munene Mwathani wewe munene na nokio Ndambararia mukoma kwana iguru ndacokia na nokio Ndambararia mukoma kwana iguru ndacokia na nokio Ndambararia mukoma kwana iguru ndacokia wewe mutheru Mwathani wewe mutheru wewe mutheru Mwathani wewe mutheru Ndambararia mukoma kwana iguru ndacokia ngatho Ndambararia mukoma kwana iguru ndacokia ngatho we mutheru wewe mutheru Mwathani wewe mutheru twaina ithuothe wewe mutheru Mwathani wewe mutheru wera nĩ mũtugi wewe mũtugi Mwathani wewe mũtugi wera nĩ mũthaka wewe mũthaka Mwathani wewe mũthaka wera we wa mwanya wewe wa mwanya Mwathani wewe wa mwanya wera nĩ kĩhoti wewe kĩhoti Mwathani wewe kĩhoti na nokio Ndambararia mukoma kwana iguru ndacokia ngatho na nokio Ndambararia mukoma kwana iguru ndacokia ngatho na nokio Ndambararia mukoma kwana iguru ndacokia ngatho Mutwiroreria mbarareria Mwathani moko maku tumuthathaie Oi nitwagutea muno nitwagutea Hallelujah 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 Orotea muno na orokumio muno oroinamiriro Jesu
ukagegania etwa kwambararia wekaga maũndũ manene Jesũ wekaga maũndũ mahana tawe wekaga maũndũ manene ũkagegania na ũkamakania iria inene nĩkĩwonire Jorodani ĩcoke na thutha irĩma irũgarũgage igũrũ itũrũgage ta tũgondu enina ngwa ikiragaki ithingithia ona marurume nĩ mũgambo wa nginyo ciaku wĩkaga maũndũ manene Jesũ wekaga maũndũ manene anĩrĩra mwĩrĩ wekaga maũndũ motugie wekaga maũndũ manene haleluya ũkagegania na etwa kwambararia wekaga maũndũ etwa gũtũgĩria wekaga maũndũ motugie wekaga maũndũ matheru haleluya ũkagegania na ũkamakania ndĩkĩenda mũgoce nĩ mawega make tu haleluya thiri waku ndũkĩgayana na thamaki na ngai ĩngĩ watuire Nebukadinezaru jambo ya gĩthaka
andũ maigana twetereire Jehova. Haleluya, haleluya. Weterera nĩngwetereire, ũgũkĩra ũnjerekere, ĩtĩkĩra kĩrĩro gĩakwa, yũa baba na ndũgaikare. Kanua gakwa ikĩra rwĩmbo, rwero rwa gũkũgoca, nĩguo arĩa makwĩhoka, nĩ ũndũ wakwa matigahotwo. Twanaigua na maithe maitũ, ũrĩa wekire o tene, na guoko gwaku kwa ũrĩo, na ũtheri wa gĩthithi gĩaku, makĩgwatĩra bũrũri ũrĩa we wamereire, tondũ we nĩ wamendete, ũgĩkĩme ngoro. Weterera tũine, weterera nĩngwetereire, ũgũkĩra ũnjerekere, ĩtĩkĩra kĩrĩro gĩakwa, yũa baba na ndũgaikare. Kanua gakwa ĩkĩra rwĩmbo, rwero rwa gũkũgoca, nĩguo arĩa makwĩhoka, nĩ ũndũ wakwa matikahotwo. Twanaigua na maithe maitũ, ũrĩa wekire o tene, na guoko gwaku kwa ũrĩo, Jesu, na ũtheri wa gĩthithi gĩaku, makĩgwatĩra bũrũri ũrĩa we wamereire, Jesu, tondũ we nĩ wamendete, ũgĩkĩme ngoro. Yũka, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũrigĩrĩire, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũrigĩrĩire kanĩro. Nowe wiki twetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndaigua mũkwĩhoki, wanaconorithio nĩwe, tondũ ciĩranĩro ciaku ĩna mina. Ningĩ nĩũrũmagĩrĩra kiugo gĩothe wanandĩka, ũgateng'era kũhingia, tondũ we ndũrĩ maheni. Ndaringaringa mũrango, baba ndũkĩhingũrĩre, tondũ kĩrĩa matarĩte, nĩnjũĩ we ũrĩ nakĩo. Ndakwĩhokera manene, maũndũ matarĩ mono, matarĩ maiguo nĩ mũndũ, mau we ũciũga. Ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũrigĩrĩire kanĩro. Ambararia moko maku mũthikĩrĩria tũmũtha. Sererere moca. Ũka baba nĩngwetereire, ũka baba nĩngwetereire, ũrigĩrĩire kanĩro. Thaciakwitire mĩhaka, kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku, nĩguo tũkinyĩtie haha, ti-itherũ wĩ Ebeneza, kuona
amokera goshito wera nashakwitire mehanga kuona mothe tore omuoyo hinya wage shoka yaku negwo tokinyetie itherũ Ebeneza nowe mũtũhe iria amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria Mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro twagũkaĩirio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ũgoci witũ waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro twagũkaĩirio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria wĩtagwo Jehova Nisi moto hatanĩri bara bendera itũ ĩrĩ igũrũ nĩũtũhotanĩire Mwathi ti-itherũ tũrĩ atoria kuona thũ citũ ikĩgega ciaciragia nĩtwahuka hotanĩri bara bendera itũ ĩrĩ igũrũ nĩũtũhotanĩire ti-itherũ tũrĩ atoria kuona thũ citũ ikĩgega ciaciragia nĩtwahuka nĩwĩkĩte magegania magegania
Jehovah Nisi, Motoro eri libara. Jehovah ndakwabararia, Jehovah ndakwabararia, Jehovah ndakwabararia, moro ipara wako gegania. Jehovah ndakwabararia, Jehovah ndakwabararia, Jehovah ndakwabararia, moro ipara wako gegania. Tine Jehovah. Sonora
nina ilimo inene Negionera kwa bararia Moroi bara wako Egania Jehova anda kwa bararia Jehova anda kwa bararia Jehova anda kwa bararia anda kwa bararia Moroi bara wako Egania Ina Jehova anda kwa bararia Jehova anda kwa bararia Moroi bara Eni Jehova anda kwa bararia Jehova nisi Jehova anda kwa bararia Da kwa bararia Jehova Moroi bara Jehova Jehova Moroi Ngai morathimi werathimagĩra rĩo kwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wako rathima ũkĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi rathima rĩngĩ rathimĩra wĩra wa moko makwa Japesu asiarirwo asiari make motuaruo Japesu akirira Jejeria ritwa na uhereria ruo kai ondathime ojarameria mehaka yakwa Japesu asiarirwo asiari make motuaruo Japesu akirira Jejeria ritwa na uhereria ruo kai ondathime ojarameria mehaka yakwa rathimĩra wĩra wa moko makwa na ũregĩtũmi ya gũkenererwo Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi Jakufu wamosobereria okemweguerada akerathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ
wa Israeli ona rĩmũrege Lerare muere Tarakeri-inĩ Jakubu Wamũcũthĩrĩria ũke mũiguĩra tha mbere ya kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona rĩmũrege Tathimĩra wĩra wa moko makwa Ahũhe Gĩa gũkenererwo Ngai mũrathimie Wĩrathimagĩra Ngai mũrathimie Tathimĩra Tathimĩra Ahũhe Gĩa gũkenerwo Ngai mũrathimie Wĩrathimagĩra Ngai mũrathimie Tathimĩra Tathimĩra Wĩra Gĩa gũkenererwo Ngai mũrathimie Wĩrathimagĩra Ngai mũrathimie Tathimĩra Hey. Jesu tũrathime na irathimo ciaku iria itarĩ kĩeha kana maithori irathimo ciaku Itirĩ kĩano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga itĩenyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya ndakũhoya ũndathime o rĩngĩ irathimo ciaku itirĩ kĩano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga itĩenyenyekaga na tondũ ndĩ mwana ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya ũrathime o rĩngĩ Tathimĩra wĩra wa moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi tathimo rĩngĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre no ningĩ nĩhũĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ithuru rĩgĩtwara nyama rĩrĩa rĩtagia njĩra
merija Nyehidira guru kaine Toina neko guayo Ne Jezebeli Oigete neko moraga Oko guru kaine Oko guru kaine Kaine atomaga Yoshiare raine Shigweto mahuru Shigweto ere nyama Hete mwerija Idira guru kaide Neko guayo Ne Jezebeli Oigete neko moraga Neko guru kaide Kaine atomaga Yoshiare raine Shigweto mahuru Shigweto ere nyama Keradi moge akwa Kaino agere Sera oyode Akenda kogera Bataneke kigere Anike de oye Oromo wagwakwa Tondona huru Ege tuara nyama Metia itagia chera Koigua Sige tua mauru Enyoni korokuno Ituara yama Were shitiaro maga Keradi moge akwa Modore awe nakeo Kaine gotoma Tueke mwe hokeku Ija akinyere Keradi moge akwa Kaino agere Sera oyode Tweda kogera Bataneke kigere Nonige Oromo wagwakwa Tondona iguru Nege tuara nyama Weze tanya chea Tokai na kegosho tuina Daramana shone ihoro Kwa oteka gita ikunyo Tugenga ine monene Ne tokai na kegosho Daramana shone ihoro Kwa oteka gita ikunyo Tugenga ine monene Monene ne motugi tomogoti nema ne monene tomogoche nema ne monene ne motugi ne kihoti nema ne monene tomogoche
gotire onako gotire ore na hinya moingi ta ucio waku Ngai gotire ore na hinya moingi ta ucio waku Ngai gotire Ngai ungi tawe gotire onako gotire Ngai ungi tawe gotire onako gotire ore na hinya moingi ta ucio waku Ngai gotire ore na hinya moingi ta ucio waku Ngai na gotire ore na hinya moingi ta ucio waku Ngai. Hallelujah. Tiwa motugo, tiwa motugo, tiwa motugo, wendo taoyo, oyo wa Jesu, watomire abo, udara paide. Meyama tiwa motugo toide tiwa motugo wendo ta oyo wa Jesu watomire abo bodara paide tiwa motugo Ai, torekia tokiwa when you see Jehovah bendera Jehovah disi twagotea Jehovah disi twagotea when they were Shama when they were Shama Jehovah Shama Jehovah twagotea Shama
Shalom, Jehovah newe thayo wito. Shalom, Jehovah, Shalom, Jehovah, Shalom, twagotea. Shalom, Jehovah, Shalom, Jehovah, Shalom, twagotea. we Emmanuel, we Emmanuel, we Emmanuel, Jehovah, when I do Emmanuel, Emmanuel, Jehovah, Emmanuel, twagotea. Emmanuel, Jehovah, Emmanuel, Jehovah, Emmanuel, twagotea. when the sheep, when the sea, Jehovah bendera ito, BCA, Jehovah, BCA, Jehovah, BCA, twagotea. BCA, Jehovah, BCA, Jehovah, BCA, twagotea. Shalom, Shalom, Jehovah, Shalom, twagotea. Shamae, Jehovah, Shamae, Jehovah, Shamae, twagotea. Adonai, Adonai, Jehovah, Adonai, twagotea. Elohim, Jehovah, Elohim, Jehovah, Elohim, twagotea. Jireh, Jehovah, Jireh, Jehovah, Jireh, twagotea. Rohie, Jehovah, Rohie, Jehovah, Rohie, twagotea. Nisie, Jehovah, Nisie, Jehovah, Nisie, twagotea. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah. Turashokeria mwathani ngatho mutwiroreri tureboka ati ni watuika wa kugia na kahinda kega ga kurathimo twi mbere ya mwathani muthenya wa umuthi. Ni gikeno gitu guteithia mwathani oro muthenya. Ni gikeno gitu kumuinagira nyimbo. Maandiko Daudi aruga thiini ibuku ria Thaburi ati mwathani ni aturutire kuma irima ria muro kuria mutondoro-ini. Na kuuga ati ndana turutana agitutiga uguo agikira kanua gaitu rwimbo rweru ati na mwandu aria maturoraga matuona makagoca Jehova ni tondu wa kaundu kau. Ni tureboka ati mwathani ni aguteithitie na turaboya ona wiki ino turambiriirie Ngai arotwika wa guguteithia, Ngai arotwika wa gwikira kanua gaku rwimbo rweru na nigetha tuthiage na mbere o kumwambararia nake agatubishia ikero agatwambatiria ngathi. Maandiko maugaga aturutaga utugini uyu agatutwara utugini uyu ungi. Mwathani amurathime muno. No nyende tutwike makuri recognize kana kuthoma comment cia andu aria megutwirораgira muthenya wa umuthi. Turacokeria Ngai ngatho ni tondu nitugite na kahinda kega ga kurathimo o muno makiria. Ni meriria meitu ati tutwike makuthie na mbere na kumugosha o nginya tumugoce. No riu ni tondu wa mathaa tutingibota kuthie na mbere makiria ya bau. Umuthi ngwiciria ni twina kahinda karaihu muno, no ni tondu wa utugi wa mwathani uria atuhete na wega wake ugakorwo iguru ya miturire itu na turamucokeria ngatho. Reke ndwike wa kuthoma imenyithia cia andu aria makoretwo makiandika guku mitandao-ini. Mundu aretwo Mwai Kandu aruga ni gukinya riu tugoce hamwe. Ngai akurathime Mwai. Gwiciria Mwai akoragwo kuria mwena wa Somalia na Ngai akugitire wi kuu na urugamirire mwathani piu. Theophilus Murimi urekira kaundu tusara tutu ndio tumaanisha gata ni tuguka kumenya. No Ngai akurathime muno Theophilus, tumebarikiwa na tunapenda vile mnaendelea kuwa pamoja nasi. Paul Maina oruga show iko top na tunashukuru Mungu. Muthenya umwe ni tuguka nginya kuu Macagini kuu muri
nigetha tukabota kuinira mwathani twi hamwe mukimugoshaga mukimurugagira mukimuinamagirira maundu acio mothe. Paul ni tureboka ni turionana ninyu. Florence Wanjiku uruga shekapaya ngwicirio ciaria na thiomi kuga shekapaya na ni nyongerere rabonda kazuka tezia uguo ni kuga gutingoma ndigaru bau tukinyite ciothe ni njikithie 180 ni urenda kugeria kangi mundu egukwetagwo Peterson aranjira ndimwire rakahanda ni kuga ati nake Ngai niwe mwene hinya wothe. Ai na ni uboro wa Ngai hamurathime muno mweni Lesh uruga tuned Ngai akurathime muno from wherever you are watching us from. Brown Maina tugikoragwo hamwe nake no umuthi yakithire gukunda karia ni athire kuonga banini kuria Kirinyaga. Ngai akurathime bwana Brown Maina wa Gacoka uria tumurikagira umuthi utheri witu ni Jesu ota mabinda acio mangi nikucia kithieko mwathani orerai ndimurutire eni mwathani ni mwihokeku ni cia kiura yaku no ironania kai no inchoru atia. Aya kuna mundu aruga Brown ukuga power packed Mwangi munene ukuga fire on site. Ngai akurathime muno Mwangi munene, barikiwa sana. Sam Disamis turuga kabisa Kirinyaga ni kironga na kuria Kutus. 20th of August we shall be having parousia moments. Kirinyaga worship atmosphere iri korvaria Kutus kungethanira bare betagwo Goshen kungethanira na thoko ya ng'ombe. Bau no nginya tukathie kumia nyeki tukigosha mwathani na kumurugira. Mundu egwitwo Matthew Ruoro uruga muko tu poa kabisa. Mungu akubariki sana. Mundu egwitwo Sir Evans ukuga good work. Mungu akubariki sana mtumishi. Ukuga keep it up. Tunashukuru Mungu. Mungu akubariki sana hata kwa kuturuhusu tutumie hapa. Tukigwa tunyihite Ngai akurathime na gukirirerie ni irathimo ciake nyingi. Mase Masharia uruga tuned man of thunder. Oh, so powerful, praising God, attract his presence. He is in the midst of his praises. That is true. Rachel Mwangi ugekira Mwangi Rachel ugekira Mwaki ukaririmbura. Ruth Maruti ukaririmbura ukuga ni kuraka na Mwaki pio. Ngai akurathime Ruth Rachel. Ngai akurathime Bernard Kiarie uruga blessings ni uboro wama turi arathime na turatea Ngai. Euphrates Kathango uruga glorious. May God bless you. Oh, ne bless you. Diki wa kuria Kirinyaga uigwa nduga bless na bless ni kugeria guceria ria njega. We uigwa nduga uguo gaceria ria njega ugekira bau. Ngai akurathime muno. Femina Mwangi tukoragwo nake guku uruga kigosho Mwaki Ngai akurathime muno. Paul Maina ukuga tuko site. Dona ndomereri ni nyingi. Julia Ng'ang'a ukuga I'm blessed as a praise live forever. Mungu akubariki sana Julie. Nitoi ni mwandikite nyamu nyingi guku no ndiraciona no ciroka no iringira no Ngai atuika wa kumurathima. Reke tukinyie bau ni tondu wa mathaa. Umuthe tuma na Francis nkubana atia gwite muno mavinda ni maya kavinda ni gaka niguo amerire. Yes. Mungu akubariki sana. Amen. Tulikuwa na Anne pia kubana atia Kwega pio. na tumebarikiwa sana. Mungu awabariki sana, mnafanya kazi mzuri. Scholar, Yes sir. how are you? Good, thank you. Umuthini tuma nawe guku mitambo-ini na ni tureboka ati ni twatuika akurathima ngoro cia aria megututhikagiriria. Uriigua atia? Ndiraigua ndi sawa sawa. Ungira aria matwirораgira atia? Inye murathi na mbere na gutwirorera twikai ako subscribe
murorage maita maingi mugatwirorera Ĩĩ. na tukirathimo turirathimagwo bamwe tondu kugoca Ngai ni kuboya keri. Amen. Ati kugoca Ngai muthikiriria ni kuboya keri. Brother Simon, our bassist, Mungu akubariki sana. Nituma na mundu egwitwa Simon. He is a father, he is a husband, na no araka bururi. Kuna kimwana gikwandikite umuthi ati nigitegemeagirwa gitagwo Domi Kim. Ekugite ni ategemeagirwa. Na koguo wa mubutia ni wabutia itura. Koguo vandu bothe bena muthuri arategemerwa. Wa mubutia ni wabutia society. So brother Simon, uthio cokeria nginya mutumia waku ngatho muno ni gutwitikiria tukoragwo nawe guku mathaa make. Ngai akurathime. Ken Heavyweight. Twina Ken the drama. The big man. Ngai akurathime muno Ken. Wewe ni wa baraka sana, tunakupenda. Na Ngai athie na mbere akikiraga moko maku hinya. Tulikuwa na Moses Inyangu. Moses yakoragwo e mukamba. Mwei ataiwe Yesu. Amen. Ndikiri ndathie kuria au kambani twi crusade ngakiuga mwei atangiwe. Ndiamenyaga gutangiwa ni kuhonoka riu nitakuo ndugaga Jesu abonoke ringi. No nenda kimenyire ni ataiwe. Brother Kevin, Ngai akurathime muno. He has been our lead in everything actually. Tongita even ni wara push gikundi giki mbere. Aria mweciragia ati ni ni ungoraga ngirindi gikundi giki kende put clear mitambo-ini ni Kevin. We are behind his vision na nitukuthie na mbere na kumusupport. Ngai akurathime Kevin, and may this vision go far. Let it go beyond. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Asman nĩ tũrona nĩ mo megũtũtambũrũkagĩria kũrĩa, koguo mwenda gũtambũrũkĩrio maũndũ maya ĩmwe kwa ĩmwe online sessions, nĩ ũrenda kũthiĩ live, tuko na Asman hapa anaitwa Deman. Nimbitanagia muno Denani na Deman, mjue vile mtafanya hizo majina ama mcombine hiyo kampuni ikuwe moja. Na tuko na Sam Big Sam, na yeye anatufanyia muziki pale. Samu litari ule ingi ukagorera Kevin sai ni tondo wa Jehova. Tukomenya ugo tukwari. Anyway, mbarikiwe. Tuko na Rachel, tuko na Peterson, tuko na Bito, tuko na Dalmas. Hiyo jina yako huwa inanichenga, lakini ni vizuri. Tuko na Dome na tuko na Ruth. Twina andu maingi muno guku na kwina mangi me guku araika maro guku matwini tutingibota kumutambura inyuothe. Koguo Ngai amurathime muno. Onginya rita riu ringi turiona na mande turikorwo tugika kigoco. Koguo wibange uthambie turatu twaraba, wikire mbetiri mwaki kuria thitima itakinyite. Mande tugakorwo tukibura kigoco. So Mungu awabariki sana na watendee mema. Nitwakuhe ugoshi, nitwaguthanaya amukira ugoshi, nitwa